Na nĩ ndageithia andũ othe arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩratungata Ngai ndĩ thĩinĩ wa Theophilus Plaza, Theophilus Offices, kũrĩa Ngai witũ atũhete ũtungata. Mwĩ karibu sana arĩa othe tũnyitanagĩra nao ihinda-inĩ rĩrĩ tũhetwo nĩ mĩtambo ya Jambo Radio Network. Ngamwĩra mwĩ karibu sana, mũigue mũiganĩire mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Tũkwamba kũhoya na tũkĩrĩkia kũhoya tũhumbũrie Ayubu 17. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrĩithio na gũtũũrio nĩwe. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ wa athikĩrĩria othe thĩ yothe handũ yarũma, arĩa tũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũhete nĩgetha twarie mũgambo waku. Theria ngoro citũ na meciria maitũ. Theria nĩmĩ citũ Ngai tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa othe marathikĩrĩria mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, arĩa othe makoragwo maamũrĩtwo na mathurĩtwo Ngai kĩgongona kĩa ma gũtongoria redio ĩno, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa manyitagĩrĩra wĩira ũyũ ndũkae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru, Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani wakwa twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, tũnyitanĩire na Theophilus TV online members mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 17. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda twarie nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa harĩa thĩ ĩkinyĩte na harĩa tũkinyĩte. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, roho wakwa nĩ mũcingĩrĩru, matukũ makwa namo magakĩmica, mbĩrĩra noyo ĩnjetereire. Kwĩ ihinda rĩakinyire Job akĩaga bata wa thĩ. Kwĩ ihinda rĩakinyire Ayubu akĩaga hinya wa gũtũũra thĩ. Na arũthĩrĩria maũndũ ũrĩa mathiaga na ũrĩa mahanaga, akĩona roho wake nĩ mũcingĩrĩru, ndaraũigua wega na ndaretaũkwo wega. No nĩ amenyaga ngoro thĩinĩ ena hinya na roho mũtheru wa Ngai. Arora matukũ make akarũthĩrĩria akona indo iria ciothe ararĩ nacio nĩ njeheru, ciana iria ciothe ararĩ nacio nĩ cieherete. Agacoka akarũthĩrĩria matukũ marĩa arwara na matukũ marĩa aikara thĩna-inĩ, akona ruo nĩ rwaingĩha. Akiuga, roho wakwa nĩ mũcingĩrĩru, we Jehova, roho wakwa nĩ mũmocu, ndũrĩ na hinya. Ngoro yakwa nĩ ĩcakaĩte mũno nĩ tondũ wa ruo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wanekora wĩ thĩna-inĩ, wanekora wĩ ruo-inĩ, ũkaiguaga ona wageria kũhoya ndũrahota, ũkaiguaga ona wageria gũthaithana gũtirĩ kũndũ mahoya marathiĩ. Roho ũkoragwo woetwo, hinya ũkoragwo ũthirĩte. No ruo rũrũ ruonekaga kũrĩ mũndũ ũrĩa ũragerera thĩna-inĩ. Kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgereire ruo-inĩ rũtariĩ ta rũrĩa Ayubu agereire thĩinĩ waruo. Agacoka akiuga, matukũ makwa namo magakĩmica, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ njetereire, mbĩrĩra noyo ĩnjetereire. Thĩ ĩno nĩ gũcingĩrĩra ĩracingĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Thĩ ĩno kĩrĩa gĩothe ĩriragĩria kũrekereria nĩ ĩrekereirie. Thĩ ĩno nĩ ĩrekereirie na ĩkahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme. Makanitha nĩ mekũjoini maũndũ-inĩ maya na mahĩtũkie. Nĩ tũkũingĩrio gĩkabũ-inĩ kĩmwe ta ũrĩa ndũrĩte ndĩmwĩrĩte ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Okorwo nĩ ta kĩama kĩa UN nĩ gĩkuoya hinya na kiuge nĩkĩo kĩrĩ controlaga makanitha, United Nation, ũguo thĩ nĩ gũcingĩrĩra ĩcingĩrĩire. No tige gũikara ta nyamũ ĩtagwo ngũkũma, ndanahe andũ ũhoro wayo. Ngũkũma ndĩmenyaga ng'ombe nĩ yendirio, ngũkũma ndĩmenyaga mũtwe nĩ ũtinirio wa ng'ombe, ng'ombe yaikara kando, mũtwe waikara kando, ngũkũma ĩkoragwo ĩrũmĩte ũgũtũ. Ndĩmenyaga thakame ĩrĩa ĩnyuaga nĩ ĩitĩkire. Ngũkũma ndĩtaũkagwo ĩkamenya atĩ ona ng'ombe nĩ yendirio na yatwarwo gĩthĩnjĩro. Ngũkũma ndĩtaũkagwo na ĩkamenya atĩ mũndũ nĩ okire na agũra mũtwe ũcio rĩu aũroretie mwaki-inĩ. Ihinda rĩkinyaga rĩa ngũkũma gũikio riko na gũthira o ĩgĩciragia no thakame ĩranyua. Nĩ gũcingĩrĩra ĩkoragwo ĩcingĩrĩire, ĩkaga kũmenya na ĩkaga gũtaũkwo atĩ ihinda nĩ ikinyu ng'ombe ĩno nĩ yendirio, ihinda nĩ ikinyu ng'ombe ĩno nĩ ĩthĩnjirwo. Ona iria ikoragwo rũa-inĩ itimenyaga, cimenyaga rĩrĩa kweha ciaga kĩndũ gĩa kũnyua na ciaga thakame ya kũgucia. Thĩ ĩno nĩ ĩcingĩrĩire mũno, na harĩa ĩrenda kũroria Akristiano na harĩa ĩrenda kũroria kanitha, ĩmaroretie o mbĩrĩra, ĩtũroretie o mbĩrĩra. No thĩ ĩno thikĩrĩrie na ũigue, nĩ kũrĩ na mũgambo ũrĩ hinya ũrĩa watũmire Ayubu indo ciake icoke moko-inĩ, ũrĩa watũmire Ayubu ciana ciake icoke, ng'ondu ciake icoke, na ũtonga wake ũcoke. Ithuĩ ũtonga witũ tũtikwĩrirĩria ũtonga wa thĩ, na tũtikwĩrirĩria maũndũ manene marĩa andũ metĩaga namo, no nĩ tũrarora tũkona thĩ nĩ kũmicĩrĩra ĩmicĩrĩire, thĩ nĩ gũthirĩrĩkĩra ĩrathirĩrĩkĩra, matukũ nĩ gũthira marathira, nĩ kũmica maramica, nĩ kũrĩ andũ merekeire muoyo-inĩ tondũ nĩkuo mathurĩte, na nĩ kũrĩ andũ merekeire mwaki-inĩ kwa ngoma tondũ nĩkuo mathurĩte. We nĩwe ũtue matua mega na marũmu ma kũrĩa ũmicĩrĩire ũrĩ, na ma kũrĩa ũracingĩrĩra ũrĩ, tondũ Ayubu oigire, roho wakwa nĩ mũcingĩrĩru, roho wakwa nĩ kũmica ũramica, mbĩrĩra niĩ noyo ĩnjetereire. Ariũ na arĩ ithe witũ, we nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwaga gũthura gĩkuũ, ũthure muoyo wa tene na tene. Ariũ na arĩ ithe witũ, we nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwaga kũmicĩrĩra ũrorete muoyo mwaki-inĩ, no wĩho rũgame wega ũrore muoyo-inĩ wa tene na tene. Ngai witũ arotũririkana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 17. Ayubu nĩ tondũ andũ arĩa matangĩnyita wega ibuku rĩa Ayubu nĩ rĩrĩkũ, nĩ Job. Job chapter number 17. Rĩu kamũraini ga kerĩ. Aya twĩ nao anga to a kĩnyarari, rũrĩgĩ rwao noruo ritho rĩakwa rĩrona, rwĩrĩgĩ rwao kĩrĩa marona nokĩo ndĩrona, kĩrĩa maraigua nokĩo ndĩraigua, no mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũhutĩtio nĩ mwene hinya, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũhutĩtio nĩ mwene ũhoti. Na nĩho hakinyire Ayubu akĩaria akiuga, ndarora mwĩrĩ ũyũ wakwa ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Wakorwo wĩ mũtungu ũkamenya nĩ igunyũ wĩ nacio nyingĩ, wamenya wĩ mũceke ũkamenya nĩ igunyũ wĩ nacio nyinyi. No mĩĩrĩ ĩno itũ ĩiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Andũ arĩa marigicĩirie Ayubu na marĩ arata ake marona na maitho ma mwĩrĩ, no matirona na maitho ma kĩroho. Rwĩrĩgo rwao rũrĩa marĩ naruo, Ayubu arĩ o naruo, no nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ wĩ thĩiniĩ Ayubu arataũkwo atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩ ũhoti, nĩ kũrĩ Ngai wĩgocithagia kũrĩ andũ arĩa endete. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho waku reke ũtige gũcingĩrĩra, matũ maku reke maigue mũgambo wa Ngai, maitho maku reke mone gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha ũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ na ũtaũkwo nĩ matukũ marĩa tũratũra, ũmenye thĩ ĩno ĩna mwene na igũrũ nĩkuo gĩturwa gĩake kĩrĩ. Magũrũ make nyarĩrĩ ciake irangĩte thĩ ĩno, aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki atwetereire nĩ tondũ wa gũtorania. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Taũkwo Ngai arokũhe maitho ma kĩroho wone muonere wa kĩroho. Ngai arokũhe mũiguĩre wa kĩroho ũigue mũiguĩre wa kĩroho. Ngai aroreka Roho Mũtheru agũtaũrĩre kĩrĩa kĩho na ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, nĩgetha ũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na ũmenye thĩ nĩ kũmicĩrĩra ĩramicĩrĩra, thĩ nĩ gũcũngĩrĩra ĩracũngĩrĩra. Ũrathi wothe ũrĩa ũrathĩtwo nĩ Bibilia nĩ mũhingu, ũtigarĩte o wa kanitha gũikio gĩkabũ kĩmwe, thĩ ĩmwe yothe yathwo nĩ kanitha ũmwe. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwaga kwĩgiritania na kanitha witũ wa Theophilus, nĩ ihinda rĩa kwaga kwĩgiritania na kanitha wanyu ũcio thomaga, ona nĩ ihinda rĩa kwaga kwĩnyitithania na mũtungatĩri Ngai ũcio gũtungatagĩra. Wĩnyitithanie na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Niĩ no ngarũrũke rũcinĩ thaa 7 no ngarũrũke, ona thaa 10 cia ũtukũ no ngarũrũke, no gĩkĩ kiugo gĩtiĩcenjia na gĩtiĩgarũrũka. Ngai arokũhe maitho ma kuona, Ngai arokũhe matũ ma kũigua, ũmenye nĩ gũcingĩrĩra kũracingĩrĩra, na ũmenye nĩ kũgĩa kũragĩa nduma. Hinya na ũtorania wa Ngai reke ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, nĩgetha ũtũre wĩhokete Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Andũ arĩa ũrĩ nao, arĩa mũrĩaga na mũnyuaga nao, menyerera matikanatũme ũkae ũgĩikio ithirĩro, ũgĩikio jehanamu, tondũ nĩ kũrĩ mwaki na nĩ kũrĩ muoyo wa tene na tene. Na hau nĩho andũ matendaga kũigua. Andũ ona matiendaga kũigua thĩ nĩ ĩgũthira, moragia ĩgũthira ĩgũthiĩ kũ. Nĩ thĩna waku. Maitho ma Ayubu makiuga nĩ gũcingĩrĩra maracingĩrĩra, matukũ make akĩona namo nĩ kũmica maramica. Noguo matukũ maramica, noguo gũka kwa mũrũ wa Ngai gũkuhĩrĩirie. O ũguo tũraigua maũndũ makararakia matũ, tũkona maũndũ tũkaira maitho, tũkambĩrĩria kũmicĩrĩra maitho magĩitaga maithori nĩ maũndũ marĩa tũrona na marĩa tũraigua, nĩ maũndũ marĩa marekwo na maũndũ marĩa marĩ kuo. Ũguo noguo gũka kwa mũrũ wa mũndũ kũhana, na ũrona maũndũ macio nĩgetha ũtaũkwo, ume wĩthare, ume mehia-inĩ, ume waganu-inĩ, nĩgetha Ngai witũ akũhotanĩre. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mwaingĩra mwena-inĩ wa YouTube, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa maingĩra mwena-inĩ wa Facebook channel-inĩ yakwa, na nĩ ngatho nĩ arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa Amerika na thĩ ĩno yothe ya Ngai, tũteithĩtio kana tũnyitĩrĩirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũhetwo platform nĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, twĩ thĩinĩ wa Job 17 na thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ. Ta ngwatia ithaga rĩa atĩ nĩ ũgũtuĩka mũndũgamĩrĩri harĩ we mwene, amu rĩ, nũ ũngĩ ũngĩtĩkĩra kũng'athana na niĩ? Ayubu kwĩ hĩndĩ oririe Ngai ciũria, nake Ngai akĩmwĩra, Ayubu ĩ, ta wĩhande wega ta mũndũrũme, Ũreke ngũrie ciũria nawe ũkĩnjokerie. Ta njĩra atĩrĩrĩ Ayubu, thĩ ĩno rĩ, nũ ũĩ itugĩ ciayo harĩa irĩ? Ona andũ aya mohĩgĩrĩire mũno rĩ, ona andũ aya monekaga marĩ marĩ hinya mũno rĩ, na andũ aya monekaga marĩ ogĩ mũno rĩ, na andũ aya monekaga marĩ ũhoti mũno rĩ, nũ ũĩ thĩ ĩnyitĩrĩirwo nĩ kĩĩ? Thĩ ĩnyitĩrĩirwo nĩ mwene ũhoti. Maria marĩa manene manyitĩrĩirwo nĩ mwene ũhoti. Ũigue wage kũigua, thĩ ĩno ndĩrĩ moko-inĩ ma athamaki a thĩ. Thĩ ĩno ndĩrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Thĩ ĩno ĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Mũthamaki wa athamaki. Mwathani arogocwo. Ithaga rĩrĩa ingĩkũgwatia nĩ rĩrĩkũ? Ithaga rĩrĩa ingĩkũgwatia rĩgũtũũrie nĩ ũhonokio wa tene na tene. Nĩ kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Mehia macio mũtuĩte fashion nĩ megũtuĩka maithori. Githĩ mũtimehumbĩte na mũgagĩkena mũkĩmeka? Hĩndĩ ya kũhagarania magego nĩ nginyu na no ĩgũkinya. Hĩndĩ ya kũrania korwo nĩ tuoĩ nĩ nginyu na no nginyu na no ĩgũkinya. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩrira na kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ithaga rĩrĩa ingĩkĩng'ethanĩra narĩo, na ingĩng'ethanĩra narĩo nawe, no ngwĩrire mwarĩ wa Ithe witũ, tigana na mehia. Umbũra na uge Jesu nĩ Mwathani. Thĩ ĩno nĩ ĩhĩtũkĩirio ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme othe. Athamaki nĩ othe megwĩtĩkĩra na arĩa angĩ marege. Na ngĩmwĩra nĩ kũkũgĩa na athamaki ngurubu igĩrĩ, amwe metĩkĩre na amwe marege. Na hĩndĩ ĩyo mũririkane ũhoro wa Sodomu na Gomora. Ngai agĩceera kwa mũndũ ũgwĩtwo Iburahimu, na akĩnyitwo ũgeni na agĩtugwo. Tigai kuona nĩ rights cianyu, kiugo kĩa Ngai mũgakĩeheria kando. Nĩ mũkũrĩa na nĩ mũkũnyua, mbeca ici na nĩ igũthira. Nĩ mũgũtonga o matukũ manyinyi, mathaa merĩ kana rĩmwe, ona rĩngĩ rĩage gũthira ithaa rĩmwe, no mwaki nĩ tene na tene. Rekei tũregane na waganu ũrĩa ũrakarĩtie Ngai. Rekei tũtigane na mehia marĩa marakarĩtie Ngai. Kanitha wa Ngai nĩ ũrũgame ta kanitha wa Ngai, nĩ ũtige gũkuĩrwo mĩrigo, nĩ ũtige gũtahwo. Andũ a Ngai nĩ marũgame ta andũ a Ngai, tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga, Caitani akerwo nĩ eyũmbe, mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, merorere gatũrũme, ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri. Caitani aikare mwena wake na andũ a Ngai maikare mwena wake. Nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa kamũraini gaka na karoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 17, tũthomete mũraini wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, na rĩu twĩ mũraini wa kana. Ũthikĩrĩrie ciugo nditũ ciaririo nĩ mũrũ wa Ithe witũ Ayubu. Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩ gũkorwo nĩ ũhithĩte ngoro ciao ũgerereri, nĩ ũhithĩte ngoro cia andũ arĩa ogĩ, nĩ ũhithĩte ngoro cia andũ arĩa imenyi. Ũhoro ũyũ ũkaũguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene, magakĩũrwo nĩguo, na tondũ ũcio ndũkamatũgĩria. Ngai ndegũtũgĩria andũ arĩa aganu, Ngai ndegũtũgĩria waganu thĩinĩ wa thĩ. Ũthikĩrĩrie ũigue na ũnyite. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Ayubu 17 kamũraini ga kana, nĩ gũkorwo nĩ ũhithĩte ngoro ciao ũgerereri, matirĩ na kĩgerereri kĩega andũ arĩa aganu, matirĩ na meciria mega andũ arĩa ehia, matirĩ na ũndũ werekereire wega andũ arĩa aganu. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũhithĩte ngoro ciao ũgerereri, magakĩũrwo nĩguo. Ũndũ ũrĩa maragererera rĩ, nĩ gwĩciria no tiguo kũrĩ. Mwathani arogocwo. Magakĩũrwo nĩguo, na tondũ ũcio ndũkamatũgĩria. Waganu ndũgũtũgĩrio. Ngai witũ ndegũtukanio. Nĩ tũkũrũgama. Nĩ kaba gũkua gũthira mũthenya barigici, no Ngai witũ aikare arĩ Ngai, na ithuĩ tũikare tũrĩ andũ ake kũna. Tondũ na watua gũkua no ngũgĩtindaga ũgĩkua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Wĩtigĩre Ngai, tondũ ũtũgĩru ũkũnengerwo Ngai Ithe, Ngai wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ũnengerwo andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru. Aya nĩ kwĩgereria maregereria, nĩ gwĩciria mareciria atĩ nĩguo kũrĩ, ona nĩ megwĩkĩra irũngo gũtarĩ. No ta thikĩrĩria ngwĩre, ihinda nĩ ikinyu, kanitha waria ũrĩa kũrĩ ũtegwĩtigĩra, thĩ yaria ũrĩa kũrĩ na ũrĩa ĩrenda. Na inyuĩ andũ a Ngai, mũtikae kũgarũrwo nĩ irio cia rwĩga rũmwe, mũtikae kũgarũrwo nĩ indo cia nĩ irio cia nda, mũtikae kũgarũrwo nĩ betha na thahabu. Aria kiugo kĩa Ngai ũnyararwo, aria kiugo kĩa Ngai ũtuĩrwo mata, aria kiugo kĩa Ngai ũthengio. Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mekũgiginyana na matoranĩrio nĩguo mahinda marĩa tũrĩ. Ngai witũ aromũrathima. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũkorwo nĩ ũhithĩte ngoro ciao ũgerereri, magakĩũrwo nĩguo, na tondũ ũcio ndũkamatũgĩria. Ayubu akĩrũthĩrĩria, akĩona waganu ndũratũgĩrio, ona kĩgeranio kĩrĩa ageririo nĩ ndaimono, akĩona kĩgeranio gĩkĩ aratoria nĩ tondũ wa ngoro yake kumĩrana na Ngai. Onawe ruo-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo ũgũtorania nĩ tondũ wa ngoro yaku kumĩrania na Ngai. Tua matua mega na marũmu mũthuri ũyũ, tiga kũhonoka rũcinĩ ũtukũ ũkagwa. Tua matua mega na marũmu mũtumia ũyũ, tiga kũhonoka rũcinĩ ũtukũ ũrĩ waganu-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu, tondũ ũndũ ũrĩa mandũ marĩ naguo na ũrĩa marabatara nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na andũ arĩa maroneka ta mena hinya, igũrũ rĩtikũmatũgĩria. Andũ arĩa maitaga thakame, igũrũ rĩtikũmatũgĩria. Andũ arĩa maiyaga, igũrũ rĩtikũmatũgĩria. Andũ arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, igũrũ rĩtikũmatũgĩria. Andũ arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano na waganu-inĩ wa mĩthemba o yothe, igũrũ rĩtikũmatũgĩria, tondũ Ngai witũ nĩwe wĩ na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ikara ũmenyete, wakorwo wĩ waganu-inĩ, igũrũ rĩtigũgũtũgĩria. Wakorwo wĩ mehia-inĩ, igũrũ rĩtigũgũtũgĩria. Na ndũgetigĩre, tiga gũtaganĩria, nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua, na nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama ariũ na arĩ Ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa tũrahunjagia twake makanitha, tĩmũhothe nĩgetha twake makanitha. Rĩu andũ nĩ mathiĩ magomano-inĩ ma njĩra, nĩ mathiĩ ing'aratua-inĩ makarie kiugo kĩa Ngai, tondũ maya makanitha no marĩhingwo, maya makanitha no marĩcarĩrio kĩrĩi, no magomano-inĩ ma njĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩtũria, gũtirĩ mũndũ ũrĩaria. Jesu atũraga nao werũ-inĩ, ariũ na arĩ Ithe witũ. Atũraga nao thinagogi-inĩ makamũthekerera na makagiria honanie. Mwarĩ wa Iburahimu ũrĩa wohetwo nĩ Caitani mĩaka 18 ahonirio mũthenya wa Thabatũ. Afarisai na andĩki marũa othe makĩng'ong'ora. Jesu akiuma thĩinĩ wao akĩmatigĩra hekarũ ciao. Gũthiĩ kĩrĩma-inĩ no mamũkorire kuo, tondũ nĩ Ngai. Mena hinya wa kũhinga maya makanitha, mena hinya wa gũtharia hekarũ ici, no matirĩ na hinya wa gũtharia ngoro ya mũndũ. Ona hinya ũrĩa menaguo nĩ wa kũũraga mwĩrĩ ũyũ, no matirĩ na hinya wa kũũraga muoyo. Nĩ ihinda rĩa andũ kũrũgama wega, na nĩ ihinda rĩa andũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na ũmenye atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo kana nĩ ũrakenia Ngai, tondũ nĩ ũĩ ũndũ mwega na nĩ ũĩ ũndũ ũrĩa mũũru. We nĩ ũĩ ũmenete andũ a Ngai atĩa, we nĩ ũĩ ũcukaga andũ a Ngai atĩa, ũmacambagĩrĩria atĩa kũrĩa ũmacambagĩrĩria kũrĩ arata nĩgetha mang'aũranio, nĩ njũĩ waragia, nĩ ũĩ waragia atĩa ũhoro wao. Rũgama rĩu ũgarũrũke mwarĩ wa Ithe witũ, mũrũ wa Ithe witũ, wambĩrĩrie kwaria ũhoro wa Ngai, wambĩrĩrie kwaria ũthingu wa Ngai, ũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũthara mĩoyo, ti ihinda rĩa gwaka makanitha. Nĩ ihinda rĩa gũthara ngoro, ti ihinda rĩa gũteng'erania na maũndũ ma thĩ. Nĩ ihinda rĩa gũthara atumia aya, athuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Ngai ndatũraga nyũmba iria twakĩte na moko maitũ. Ngai nĩ arĩ nyũmba yake ĩrĩa yakĩire. Mũndũ wa kũigua igue. Nĩ tondũ ũcio nĩguo mũgambo wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maingĩrĩte channel-inĩ yakwa ya YouTube. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ maingĩrĩte, amwe marĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, arĩa angĩ marĩ UK, thĩ ĩno yothe handũ tũnyitĩkanaga. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ona ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ a mĩtambo ya Jambo Radio. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku harĩ Mwathani, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhonoka na nĩ ihinda rĩa kuga Jesu nĩ Mwathani, na kũruta ũira na kumbũra uga thutha wakwa, Jehova Ngai, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Thĩ ĩno nĩ ĩrang'aũranio na andũ arĩa aganu matigũtũgĩrio, nĩguo kiugo kĩoiga. Na niĩ ndatua matua mega na marũmu nĩgetha ndũgĩrio ũthamaki-inĩ waku. Ndatua matua ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, na nĩ ndahonoka. Nĩ ngwĩra andũ aitũ, nĩ ngwĩra thĩ ĩno yothe, nĩ ngumbũra na njuge Jesu nĩ Mwathani, na ndũre ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, nĩgetha ngatũrania na Jesu. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ngoro ici ciahonoka, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩhokeku waku reke wonekane igũrũ rĩao. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarute na amatũgĩrie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ twahonoka. Reke hoe nawe mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku, we mwanake ona mũirĩtu, nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũtũhete Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko ma andũ aya. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wĩ Ngai provider, nĩ ũprovidagĩra andũ aku. Ndaria kĩrathimo tondũ nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko ma andũ aku, nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ndatigithũkania andũ aya na mathĩna na mathirĩ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, na arĩa matarĩ na mawĩra na nĩ makwĩhokete mũno Mwathani Ngai, tuĩka wa kũ provide igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ. Rekei tũhoe nĩ tondũ wao. Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, we werire ndaimono kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndohora aya mohetwo mĩnyororo ya ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na we wonekanaga rĩrĩa andũ aku makũbatara, onekana igũrũ rĩa andũ aya arwaru, onekana igũrũ rĩa andũ aya ohe, arĩa marwarĩire mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, marĩ macini-inĩ, mahonie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Jambo Radio Network Limited. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marutaga wĩra kuo, ona arĩa matũheire ihinda rĩrĩ na arĩa moimire na meciria maya ma kũhe chance ĩno. Ngai aromũrathima na mwĩke wega na mũtũre wega-inĩ wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus Church. Kũu nĩkuo tũtungataga na mũtumia wakwa, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na tũranyitanĩra na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai amũtũrie na amwĩke wega. Ũngĩbatara kwaranĩria na niĩ, no kũingĩra ũkũingĩra YouTube-inĩ, nĩ ũgũkora Bishop John Gĩthirĩ, mahoya ma rũcinĩ, mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũngĩbatara kwaranĩria na nĩ ũkũngora kũu, nĩ ũgũkora nyĩmbo citũ kũu, nginya cia Reverend Rachel. Na Ngai witũ Amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Namba cia thimũ nĩ kũrĩ andũ moigaga nĩ ndĩciheanaga narua, 0722 470 544, 0722 470 544. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nĩ tũkoragwo na igongona rĩa monthly prayers, na rĩu Friday ya tarĩki 3 mweri wa 3 nĩ tũkũharĩrĩirie igongona inene rĩa monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Ndakũma mĩrimũ yume thĩinĩ wao, arĩa mataetĩkia nĩ ndametĩkĩria. Mĩrimũ ĩno nĩ twamĩingata, nĩ twamĩharagania. Reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March wĩ mũnyite ũgeni nĩ Archbishop John Gĩthirĩ hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Twaigĩrĩria magongona ma nduma, twaigĩrĩria magongona ma ndaimono, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, tũburi-inĩ, kũrĩago na aragũri. Twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa 3 nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 3. Ndakũgoca tu, ndakũneneia, nĩwe ndainamĩrĩra tu, wĩ Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya. Reba sheka raba kayandoe, ndagũthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Oiga nĩ wohoraga tondũ nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora, noguo wohora kĩgongona, gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ. Kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩ ohore, ndaiga mũrĩ ohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe we nĩũhonagia, ngoro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra, ũkagĩa hinya, wĩ mũrigiti mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 3 mweri wa 3 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Ndathĩrĩrio nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba shekaramayandere mamasia. Amũkĩra honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus TV. Mũra